Ohoro wa size ethia na grammage. O uria ikorofia rine noguo size eni. Na twiga size 12. Ikorofia riu ni rio inene muno. We? Twauga size 14 riu mathiete manyihite uguo. Kinya riria turi kinya 30 niko kanini piu. Riu ngirora ikorofia riri. This is size 14. 14, yes. Ino ni size 14. Mwiroreri ni urakiona. Ino ni 14. Yes. Riu makorofia maya ungirora ni manene. Gukira maya size 20 maya Samsung yanyitete size 16 ni size 16 na nema ni practical tondu no ngikirora ri ndona to wega nigetha mwiroreri ahote kuona riri ni nene na gogaka ni kanini niguo kwenda gukorwo ngimenya murimi aragurirwo avocado mbeca cigana thaa ici twario mu gakatoni gaka ga kilo 4 ka has karuma kuma ciringi magana mere ma 80 to 300 depending na quality ria mahani tondu no nginya macotwo na mamenyeke but how tikuga ati hau niho thogora ukinyite muico thogora ni uthia ukambata kana ugaikuruka ni ukorera ringi makorofia ma Peru ni maingihire muno thogora witu ugathie ni ukorera makorofia ma Peru gutire na thii iria ingi irakuria makorofia ugakora thogora witu ni wa haica ni uhaicaga no kaica makiria ma magana matatu kinya ma 50 ma 80 na ku iguru no nyende murimi amenye ati thoko ni thia igacenjia na ngicenjio nawe cenjia tiga guikara urugamite hau tondu wathaka makorofia mau maku matiguthi na to makorofia ni indo ciothe cia horticulture. Hihi Kate ni makoragwo no horo wigi kwendia makorofia mao guku lokali kana mukendagio export? Okay, guku ithui tutidiraga na local market no indo iria ciothe twa reject ni tucokagiria murimi na ona ciacokio guku kuri na andu mokaga kugura ngari ituraga haha cietereire makorofia mau ithui riu makorofia maria tukuaga na tuoyaga no maria ma export peke yake ne tuge mundu ndoka ndagura miti kuma kwanyu nicio cio twitaga miungurwa twathi ndwahanda ni muteithagiriria arimi acio uhoro wigie kumikuria na njira iri yagiire na ningi mugacoka muke mumagurire ihinda riri turendia miti iyo itu ni turamirumirira to ni turenda kumenya irahandwo ku na irarorwo atia uguo twina team of agronomists aria mararumirira urimi ucio wa makorofia mau kuma riria twaneire mundu tondu tutiendaga ati ona ko ni kugura wagura ati muti ucio twike riu ni twagutigira twendaga muti ucio gakorwo wa guteithia kinya thutha-ini ihinda ria agreement yukaga ihinda ria production tondu ungikorwo kemiti ni ndakwenderia muti urege kurora wega no urikua no ungikorwo ni ukurora wega ngaona matunda hindi yo ni tukagia na agreement riu twirane riu ni ndona muti ni warorire wega ukatoikare toikare riu tugia na contract makorofia ma ni ndikuguragira na ndikuguragira mbeca ciganona mbeca iria nini ni ciganona no ithi na ki na iguru riu ni mundu wothe wina makorofia angikorwo ni aranyona ni aranjigua aoke auge to guku gitu twi open na gutire ithui tutire mundu ungiuga ati ndukuona ni ukuona mundu munini kinya wone the managing director tukoragwo twi available na matunda ni tugukugurira na tukugurira makwagiriire na mbeca ciaku gicio hihi nyu ni mukona andu a broker kana turia nime turia muko mutumite tuyi tumurogotere na mundu angimenya atia ni ndumitwo ni Kate Exporters andu aitu mokaga kinya ihinda ria uria gukua matunda no nginya makuhe good correction note karatathi keho gakuga mundu ucio ni akua matunda na akua mau uguo nduri hindi ungiheneka twike matunda mau ati ni mundu ungiwoka gukua ti wa Kate ithui no nginya na ngari citu cikorwo cinyandike Kate gutire ngari itari nyandike athiri tukuriha murimi ri guku gwitu marihagwo wona twathambia tweka the final processing twamenya ni katoni cigana muthenya uyu ungiakorwo ni gwatuka no angikorwo no rucinde no nginya uiruke na mbeca ciaku hihi ta tutaririe ni ciugo iriku ngienda guikiria thirikari to ni njui kuri aria maragikwirorera ona ningi partners ona ningi aria maiko bururi wa nanja aria maratwirorera ni ati ungienda kumera bwana Isaac ni ngienda gucokia ngatho ni tondu wa uria tukoretwo tukirutithania wira nao na undu uria ingienda kuga ni ati no nginya tu regulate market nigetha market ino ndikae guthukio ni andu uria tukoragwo twina andu maratuma makorofia matari makuru uhoro cio tutige uria tukoragwo tugituma makorofia matakinyanirie ikiro iria ciagirire uhoro cio tutige tweka uguo thoko itu no ikwagira na bururi witu ni uguthi na mbere kambuni itu ikoragwo Mombasa Road
of handå hetagwo Chang'ombe. Yes. Na hau thutha. Thank you. Na nä ngatho cia mwanya nä gå tå nyita ũgeni ona ningĩ nĩ gũtũthomithia tondũ nĩ njũĩ gĩthomo kĩa avocado tũtirĩkĩtie nĩ kĩingĩ mũno na nĩ njũĩ no tũkwendera kũmathomithia tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia nĩguo na rĩmwe rĩ kũrĩ njeria kuma kondobia mathia tũrĩthiĩ nawe nĩ tũthiĩ tuone ũrĩa mahiũ ndeto ũrĩa gĩthia na ũrĩa mekagwo value addition nĩgetha mwĩrorerio nake rĩu no igua rĩu nĩ gĩathĩ kĩngĩ atũhe rĩu kĩu tũtirakorwo twĩ gũkũ rĩu tũgakorwo twĩ na kũu bũrũri ũcio tũgĩthoma nĩguo. Thank you, Oro. Tutingiota gũcokia ngatho cia mwanya. Asante sana. Thank you very much and welcome. Asante. Thank you. Ndikota kuongerera ũndũ ũngĩ no njugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka njĩta kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete tabarĩra hotani mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ thĩinĩ wa avocado na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kũrĩ macita ava kũrarigana na kwanyu kũinamĩte atĩa. Nĩ ndarĩkia show. Twaririe. Kongĩgĩthiĩ ũguo rĩu tondũ nĩ ũgĩũkire kũrĩa maragĩthondekerwo rĩ rĩu maya no ũthiĩ ũkarĩe bas ũmũthĩ reke ngũire tũtũ ndigũgũcokerio na tũtumbo twakwa wĩra wĩ hatirĩ rũtanganjo ũmũthĩ ndĩrarĩa cia export koguo maneiba arĩa othe me Mombasa Road nitengenezewe barabara nipite niko na export kwani tũkwaria reke thiĩ ndaganjoke